Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe ũmũthĩ harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wira. Ũkũngũĩri ũrĩa gwa itĩna rĩa kerĩ ũtabanĩirio thingira-ini wa iregi gũkũ Nairobi kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ona gũtuĩka ũmũthĩ wonekire gũkorwo kuĩte mawega kĩondo rita kũrĩ ya Kenya ikĩro itiganĩte thutha wa president kwanĩrĩra kũhingũrwo kwa honge itiganĩte. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri, President Kenyatta anĩrĩire kũhingũrwo gwa kaunti ithano cia Nairobi, Kiambu, Nakuru, Kajiado na Machakos iria irakoretwo ihingĩtwo kwa ihinda kumana na kwĩhĩrĩria kwa namba ya arwaru a COVID-19 kaunti-inĩ icio. The COVID case load within the zoned areas has come down by 72%. In other areas of the Republic, the COVID case load fell by 89% and in Mombasa and 90% in Busia between March and April of 2021. But one with regard to the zoned areas comprising of the counties of Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado and Nakuru, it is directed that the cessation of movement into and out of the zoned areas be and is hereby lifted. Iguru rĩa ũguo, president nĩ acenjetie mathaa ma kabiu thĩinĩ wa kaunti ici ithano na kũmacokia thaa inya cia ũtukũ ta kaunti iria ingĩ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu ĩrĩambagĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginya thaa 10 cia kĩroko, ĩndĩ ti thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 10 ta ũrĩa kũrarĩ. The hours of curfew in the zoned area are revised to commence at 10 p.m. and end at 4 p.m. with effect from midnight on this day of May 2021 until otherwise directed. Ũndũ ũyũ rĩu ũtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano na gĩthigithanio kĩrĩa kĩrakoragwo barabara-inĩ nyingĩ cia Nairobi na kaunti iria irigainie, ene ngari na mũingĩ makĩgeria gũkinya mĩciĩ-inĩ mbere ya mathaa ma kabiu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo. Kũrĩ ene na aruti wĩra mikawa na irabu nao marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa ndũmĩrĩri ya president ũmũthĩ, thutha wa kũhingũrĩrwo gũcoka wĩra kũrũmĩrĩra ihinda iraya rĩa kĩgirĩko kumana na kwaga kwa mawĩra. The operations of restaurants and eateries in the zoned areas shall resume in accordance with the guidelines issued jointly by the Ministry of Health and the Ministry of Tourism and Wildlife, and restaurants are indeed encouraged to utilize outdoor spaces to maximize on physical and social distancing. President akĩhinyĩrĩria kinyanĩire itua rĩrĩ rĩa kũhingũra ta njĩra ya kũhe mweke ya Kenya othe gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao hatarĩ mĩhĩnga mĩnene, ihinda-inĩ rĩu magĩthingatithagia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19 nĩguo kwaga gũcokia bũrũri mĩkana-inĩ ĩyo. Iribotera Kameme TV, Gitogomora, Wagunya.